ati ndiwe uri uramuragire ni sijui. Okay, ndenda gukwira atiriri I sincerely need someone mundu ukuni support na ukuni protect. Oh. Okay, it's just like okay madam nurathi muno nuratengera muno nigo ndiakwira atiriri ni ndiamenyire uragiro atia yakinya tha igiri andari aroka ri but ona kono ni acera seragiro riu ni yakinyire irathi gutigaria tha ithatu ngiuga atiriri na riu ndari arauga ri please madam. Yes, eketu thikahora. Okay, nuratengera muno ona ndiranyita urenda kuga okire tha cigana ndenda kuga atiriri ni ri kwa kinya tha igiri na kindu ri ni ndokete kawaida ni ugaga atiriri ni ndiroka ni ugaga kawaida ni ndiroka no ri bindi no ri ndari arauga riu ri cia kinya tha ithatu ngiuria atiriri niki ngimuburira thimu ri iragambaga ku itire na itiruma. So ni ngiamba ngieterera after that minute ri ngibura ikirite kirite ni ona ndienda igua ndu tocio itire ingira ikirite ku itire ingira na itiruma. Riu ri ni yakinya tha ithatu na nuthu ri ngibura bende no riu yakinya tha ithatu na nuthu ngigua riu yanjira atiriri mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Riu no igua igikorwo ndiroyo riu horu riu ne kugera uga ati mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. No igua bende yengi ekukoragwo ekukirago ku riu ri now riu ri ningirigo atiriri riu ri gwika atia riu ni atuika mteja na riu ni tha ithatu na nuthu tha inyera arora riu ri ni reke ngwira wira uria wa mani ona ndiakomire ngakira ngokira ngabura thimu ile mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ni ndaburire thimu tha ithano na kindu ikinjira atiriri ati the number you are calling it's out of service. Jesus. Ni hindi no ni ona dioi ona ule ndirakoma ni riguo ndirakwira atiri ni am innocent tiga gwiciria ati ni made suspect na okay unajua mtu kukufia kwako kwa compound. Thikiriria reke tuthie ndeto no kahora tondu riu ino ndeto reke ngwire madam ti huthu natua listen you do guteithia please na niguteithia I am prepared to do that. Yes, no sincerely ndirenda tu wike uchunguzi wako. I'll do that. Umenya who are the killers tondu umenya atiriri ni ona ni ndi mucio cio ri I'm not safe tondu angikondu ale mamuragire ri ingimenya no amuragire atana ona no kona ithu ni tukuragwo na kila to ni ona ndu uri uramakia ni riri compound ni itu ri kana ni ku oragirwo kana ni kuria twaretirwo emuku kana ki it was within our compound na ni ndinaigwa atiriri otiundu ona mwaiguire gutiri undu ni ndaiguire no kiroko ni ndokira ri ndonire kuna oneta kwari na ndoro tho ni kwauraga kintu kidogo na gate ari mbingure ne kabingo nwanyita tondu riri makiingiriire iguru tondu riri ni kuona ni uria mundu uria woingirire ri ena access ena sabi ena ki tondu gate irari mbinge na kimba nikyo ki mundu uria una service ya gwitu no niyo na muthuri wakwa tondu rimwe ri angiuka tukuri ndaranjita okaga kabingura akingiria ngari yake ageka atia akaingira na nginyo ena nginya cia nyumba thiini. So ni no ndimuone tu ni ingirire na okay kama anataka kula na mpatia food. Okay, number 1 kiuria kira gukuria ni giki. Yes, na ndirakuria kiuria kana kiuria gukuria ndirakuria tondu riri hindi ciothe kuri gwikika undu ta ucio yes wa kuragana andu aria mari hau they are considered as the first suspect kana ekwirwo abere otani na nikyo ndiretigira ngakwira atiriri ni angalirie hii case at least unyite muwana. Okay, hati na thina iyo ikorwo ri procedure tikuga ati
to no atuika mwikuirwo ati we ni wekite atia kana we ni gutwarwo that is not the case no ni kwendekanaga mundu akorwo na ugi muingi muno na akoro ni mundu tawe uheane every detail ya uria gwikite atia kana undu ucio ni getha ukuke gukuhanika ri what had gone on. For example, andu aria arutithanagia wira nao no ukorwo ukimamenya kana kuri uwi ni murata wake njui umwe witagwo Njoroge. Okay, no riu icio ni atiriri arata ake ri uyu ni mundu wa public, koguo mundu ucio ri o mundu wothe ni murata wake, o mundu wothe ni murata wake, ndari murata oneka ari close, more closer than others. Tiga Njoroge na ngino na Njoroge utuku ucio ndamuburira ri thimu yake ri irathire mutenja, so no na ndirapota kumuburira ringi ni reke nguire cifu ni thuku icio ciere ithatu wiki iyo ithirite ni I don't know ni reke nguire uire uri uri wama no na muthuri wakwa he was my friend na mutie na thina nake hano apana ni ona tutitwa corona na thina na muthuri wakwa hapa kugombana kwa kawaida kwa bibi na bwana ni kawaida, lakini undu ura wera kwa ati mwana ruari kana mwana ekati ali no in fact he has taken care of my heart. Ucio niwe kiande giakwa kiande giake ndanalirira na anajua roho yangu, kugo ni uhoro wa muthuri wakwa ri I don't know. Okay, sorry. Now uhoro no nginya tuurore na no nginya tuure na ni it is okay. Ndakuthaitha tiri sifu sorry ndorera kesi eno fio nikabidie kabisa. No, it's okay, it's okay. No, it's okay. Madam, walk up to the right person, okay? Ai. Hapana. Mundu angiuragirwo gwake atia na kwaga mundu kuigua. Hapana. I hope not. You are not playing tricks on me, Kagure, with those crocodile tears. Wakati kaundu ka ndagika igiri ati kuhingura kuingiria mwiri ti kaundu kanini. Umekura? Ndaigua kuria kindu. Ndakigua kuria kindu niki? Wacha thiurie kindu. Wai ndunari. Na riu nduri urari. Urenda guikara ati? Mom. Tajira tiriri. Ni tondu dadi ni arakuire ri. Riu ungicoka nawe ukuwe riu ningi tigwo nao. Ingikiurago niki wacha? Okay, ukiroragire dadi mom. Hapana. Gutire mimi niko safe, tuko na wewe sawa? Mama ngikoro na ithuĩ nĩtuonirwo gũkũ tũkĩingĩra. Andũ acio mangĩgĩtũbuata mam. Wacha mambo 50. Kayo tendete ngai. Kayo kisi tunapanga mami. Najua lakini sasa ona kama sahi dadi hayuko. Usijali. Please. Ekatiriri. Be strong. Sawa. Be strong for me, I'll be strong for you. Sawa. Reke tu mbare no ivike. Ni ndiraigua guoya. Ndakwira atiriri. Na thimu yaku ri ndukoe thimu ya mundu ono riku. Manyita tutigafura tu matikamenye kuria ki. Ono ngirio ni mundu kana ni anti kana nu kuria turi. Kana weva kana my brother kana ndiko kana u. Ndugeke ate ona thimu yaku ndukoe kuma riu.
nigetha riri tutigatira kona thimu ki ni una ngwenda umihori ikareta tutari ita ona kono ona ngiona niko kana ni antika na nuka na don't ukamihuti sawa. Leuli nataka unisupport, tutapotiane hapa, tuko peke yetu sasa. No, be strong mami. Siendi mahali, hata kushikwa sisikwi, hata kufungwa sifungwi. Shuka tunaelewana? Kaiwito, si tunaombanga. Na uende unakaa ukio. Kiomba na hiyo stress ufanye nini? Kidogo. Kai sasa nani huyu? Nichukue au nisichukue? Chukua, niza kwa ni watu wanataka kutusaidia. Ndiretie Ndeto nditu ona gukira eno neno tie kuonema hapana. Chivu a government officer kagura neramenya niki githiite na mbere, neramenya uritu wa nyamu wa Ndeto teno ugu anyway. Hello? Ni thoguo ĩ. Ito gukuhurire thimu na namba ĩrĩa ĩngĩ. Gukuhurira thimu na namba ĩrĩa ĩngĩ. Ukakunjoera gakirigwo niki. Weko? Mimi niko Mombasa. Ati Mombasa? Halo? Halo? Nĩũranjigua? Wewe utaina neti waka kundu guku. Ndukaume kuita gwitite. Fanga nguo na bagi ciothe. Mane macicio make. Macicio ni machiu. Very good. This is very good. Nine ni wa mbere kumona. Ndamona ndi wa mbere. And that is an advantage to me. Mimi nakwambia niko Mombasa. Okay, gukuhoyaga atiriri. Indo icio ri, please nduike uria indo ciaku ndokirehe gwakwa. Na nguigire o wega atai na thina. Mimi home sirudi. Nilitoka cha ukweli. Ndigashoka muciĩ ringi. Daddy ndukihe peace ma. Why don't you give me peace? Daddy, you destroyed my whole life. Riu tiko gura njira. Ndakwira uthi ungani indo icio ciothe urehe gwakwa. Urehe. Wa destroy it. Ndigikaigua ndeto icio. Ndigikaigua ina mundu amenyete horo ucio. I'm telling you. Muthenya ucio ndukarara. Na ni ndakwira. Niki wenda kunjira. Wenda guthukiria ritwa riako. Riu tigo urauga. Yakutio kijate uri Mombasa. Agoriku. Ona kori Canada. Kuu ni ukara ile na inini. Mi security yangu iko na God. Uko na ugo ni njui. Wewe ndiko hila wewe hidete. Ukweli uma no ukamenye karimu. Postmortem egiuma. Yonanie hii kuri kindu kimuringite. No ikorwe kiheana uhoro mune muingi muno. Na heana gitumi. No ria kwite. Ngoja tu. Wewe nitakupata. No nginya ngunyite.
Nafikiria sijui mahali huko. I know where you are. Na nitakupata tu. Nitakupata. Hata weshiro kana igwa tole moge kuongera. Lakini ngoja tu. Mimi ni mwerefu kukuliko na utaona hivyo. Shibwe diumetie. Niko thigethei. Ujira maundu mangi no ndakwira ureheta ito icio na ukena ukumuci na wehe indo ciaku ni gukuigira riu ndadiwe Ngai mwathani kiruru giaku gikunyuma thutha nginya ri kiruru giaku ni permanent in my life. Nduiganeire ati ni wandemire kironda gigutura kionekaga scar the rest of my life. Kagure. Rua gigithii uguo ri na riboti yothe no uri nayo ri. Na Kagure ndangihota gukira. Kabanjuro ni mwana. Ndikuguikare wega kwiyarire. Baba ni kima. Mutitigane na ni ndeikarie. Rekei ndeikarie ni rekei ndeikarie. Mimi sitaki mtu wa kunisumbua as we speak. My father. Wachana na mimi. Rekei sorti problems ya kwa day wiki. Rekei sorti stress ya kwa day wiki. I don't want anybody to Baba wacha walikufanya nini? Dadi amuka Kai. Jesus. Baba wacha dadi. Kai marago ekire ate Kai. Marago ekire ate. Kai please. Kai okira wacha. Baba wacha amuka tu. Kai, amuka tu. Kai, no. Okera tu marago ekire ate. Kai wai mwathani Kai ko yatu makora kwati. Amuka dad. Kai baba wacha Kai. Baba wacha Kai. Baba wacha boy. Wacha si ukuje. Kai. Kai twatigerwa Kai. Twatigwo nao Kai rĩu mwathani. Twatigerwo nao rĩu watũtigana Kai tati. Watũtigana. Huwezi ukanichezea akili hivyo. Hauwezi na sitakubali. Na kama unafikiria uko mbali sana, sahau. Na ni lazima utaniambia ukweli.
ni lazima ukweli uniambie. Kwanza kabisa, huyu msichana ambaye uko naye, ni lazima nijue ni nani. Unawezaje kunifanya mjinga Kagure? Unajifanya tu ni kazi unanipatia ya upelelezi, na bali unajua wewe kuna kitu unafanya na unaficha, lakini ni lazima utaniambia. Ni lazima utaniambia. Siwezi kubali hivyo. Unaweka kazi yangu kwa hatari. No. Okera tu maragwikire ati. Ngai wai mwathani kaiko yatu makoragwo ati. Amuka Ngai baba wacha Ngai. Ingira. Karibu. Kagure. No uje ugu. Makuongeithia. Ikarathi. Abeti uhoro wako wageithia. No uje ugu kweli. Riu no nginya ngirekire utondu riu urakimenya thina wakwa. Maisha yaku iko kwa hatari. Ni ndari uhoro ucio ni. Lakini abo kwanza tajira ari kumiritu. Nitakwira riu ndirakwira atiriri no nginya ngirondie tondu riu ndari uhoro wa kura muiretu eku ucio no ndenda kumkuona. Eku. Ako wapi? Bafu. Dadi nĩ kĩĩ gĩatũmire ũtũtige na nĩguo ma wanyendete. Rĩu tũgũikara atĩa gũkũ? Rĩu niĩ nĩ ngũthoma. Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ, how can you do that to me? Ũgĩũka kũrĩ niĩ njĩke upelelezi ũthuthuria nĩgetha ũnĩ wa gĩkuũ kĩa mũthuri waku, alafu inaonekana wewe you are right inside maũndũ-inĩ macio. Okay, Ngai. At the right inside. Yes. Inside atia. Yani no juke ndokire kuri we nigetha umbe uteithio. Sasa ona chete ndithine ni kuga atia. No amenya goreka. Riu ani uri
I'm innocent otoria Ngai aturaga muoyo. Riu hati horo wa ukorwo innocent ni uria undu ndeto ino irarora mahali inaelekea kulingana na uthuthuria wakwa. Kwanza ulaga kujira mwiri tu nulo hii mambo tumalize. My sister Atedo Kagure, wacha kunichezea akili. Tika kodwa mukigu. Ti your sister. Ni uli sister we. Kila mtu anajua hakodoe we. I mean, dole sister. Hebu niambia ni nani? Tika kujira ati ni your sister. Ni kiki yule? Ni my daughter, ni my sister. Ati your daughter? My sister. Kagure ni kiki yule? My sister. My What is wrong with you? Ni my sister. Unaenda kudituheria wira niki? Unaenda kudhukiria wira wako niki? Kwa mimi ni my sister. Hebu niambie huyu msichana ni nani? Nigetha menye kiria ke we no ahire wira ucio no uria ru ndirona maundu macio mothe ni my sister. Kagura tika kunjira hora sasa nini unaniambia niki kiurajira My daughter. Okay wacha My daughter. kagohotherie My sister. Wacha hiyo maneno sasa nini unasema wacha nikwambie we Kagure you are inside maundu ma mothe ni uwi muiretu no korwo hihi uyu muiretu no korwo hihi muthuriguo kurundo buka kurundo mataraine na kana kiona hitara kuhenia muna muiretu uyu koguo ri urage muthuriguo tu ni undu wa wi itu ndi wa mwana kama cio hasire we ya gutumanira katia no ruto muiretu nake ndukumuiga guku ni akumenya ni witness ndio na mtorosha mpaka hapa si ndio? Takwa ni my sister. Kagura tia kunjira kwa sisi ni my daughter. Ni my sister. Ni keke una. Ni mwili tu wako. Ni my daughter. No. Ni mpumbavu. Wewe niki. Wewe niki. Wewe niki. Wewe hapa itachoka kule uma. Asha ndukamuria gwake. Niki. Madam niki. Kija ni ujue. Asha ni ndiko. Unawajona? Ndio kumenya. Bas, choka kumenya. Uramura niki. Wacha kuiga. Uno. Niki. Madam. Uno. Kagure uno. We uramura niki. Kamuriga niki. Mimi si mjinga. Koguo uyu ni wamwanyitanire nake? No. Murage muthuri go tu. Ugacoka kahe wira wa ukagweka uthuthuria utari na kuri uri. Kuraga. Asha. No, and Get back. Now, tajira horo wama. I'm fearing those who killed my dad might come for us. Why did they kill my father? Do I even have a purpose to live? Jiro horo amari. Takwa ni my daughter. Ni my sister. Kagule tafadhali. Please stop this. Usinigonge tena. Please. Ndukaniingelinge. Nini bana wewe? Ndukaniingelinge. Unashia no dewera ni undu waku. Ni Muri tushono. Ningukwira. Ndukaniinge please. Bas, do it. My sister. Muri tushono. Sina nasema nitakwambia. Ndienda gukwira atiriri. Aki usiniangalie na hiyo macho. Wewe jiro ajira uri urajende ugu ni guri chetire kuiwa. Haya. Ura galu gukorwa na ndu. Sorry. So okay. Ndienda gukwira atiriri. I'm innocent. Na ndi mbere ya Ngai uri uturaga moyo. I'm innocent. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ kana gũtirĩ bĩndĩ ũngĩrakinyire njũrage mũthuri wakwa niĩ mũndũ ũrĩa nyendete mũndũ ũrĩa wamenyereire ngoro ĩno yakwa mũndũ ũrĩa warĩ pira ya mũtũrĩre wakwa I couldn't na ndienda gũkwĩra niĩ kana mũnyite
kana mũnyingĩrie thĩinĩ, I will still remain faithful to God. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai wakwa rĩ, ũrĩa wonaga nginya marĩa me mbitho-inĩ rĩ, nĩ egũka kũni rescue. Nĩkĩ Kagũra ũragera kũraihu? Ndĩrenda kũigua. Nĩ njũĩ nginya ona wĩira wakwa nginya ũmũthĩ ona it doesn't make sense to you. Wekire ũrenda wĩira. No rĩu ndatiga mamu ngũmũtiga nao. Rĩu macho gũthiĩ kũ? My instincts tell me that mom hates her parents. Akina shosho. Tondũ hĩndĩ ndamũria ũhoro wao nĩ arakaraga. Kagũra ndĩrenda kũmenya ũma mũirĩtu ũyũ nũ. Tondũ hau niho ũtarenda gwĩka atĩa. Ndũrenda kũnjĩra. Kwa hivyo kuna kitu. Na wona ndamenya ũhoro wa mũirĩtu ũyũ. History yote imeisha. Hii kesi yote nitaijua. Mũirĩtu ũyũ. Nitakwenda innocent. Kagũre. Okay, sasa. Reke kũhũthĩria ũhoro. Usinigonge tena. Kũhũthĩria ũhoro. Unajua umenigonga sana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Okay, rũgama ũguo. Mani ũmoe. Eti mamũthiri waku. Si ni ya bwana yako? Ndio Kagũra njĩra. Mũirĩtu ũyũ no. Notio kujira mambo ya sister sijui nini. I just want to know the truth. Ukagai moto teithie. Mom, please. Show me my real dad. Nĩ ũhithĩte mũno. Nitienda gũkũbe rũgano. Haya. Na nĩ rwa tene. Na niwe wankinyia hau. Ndiendaga kũririkana rũgano rũu na I don't know. Kwani nini? Ni ndarĩ class 8. Hĩndĩ ĩmwe cũcũ akĩrwara. Cũcũ arwara rĩ, my mother akĩthiĩ kũmũrora nĩgetha akĩmũtwaraga thibitarĩ. Nyina wa mami athire wiki 2. You are right. Ate ndirĩ sister ĩngĩ. My brother 2 na niĩ tũrĩ andũ 3. Na nĩ ni wa gatagati. Koguo nĩ ndatigirwo ngĩrugĩra ciana kana ngĩrugĩra andũ a my brother na my father. Koguo ndarugaga ngamasafu na ngaruta wĩra wothe tarĩ niĩ nyina wao. Mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ ngĩruga irio taguo. My father ndakinyĩte. Ngĩbe my brother irio na makĩthi magĩkoma. Baba okire kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Mũnyuo njobi. Okai akĩnjĩra maitũ. Nĩũĩ nĩ ngwendete. Nĩ nduĩtwo nyina wa my father. Na nĩ anyendete mũno tondũ nĩoĩ ndĩ mũũgĩ, ndakoragwo ndatuĩkagwo number 1. Ona class 8 ndanyitire marks ciothe. Ndarĩ na A. Rĩu akĩnjĩra nĩ ngwendete mũno.
akinyita guoko. Anyita guoko ri. No uria anyitire ri. Ni ndona gwa uti my father. Ndafidire te my father. Akengusia. Wa, nduga ora thiku. Daddy ndugekio uguo. Daddy. Nyumira ira yakwa atiriri. Asa daddy. Daddy asa. Na umenye ni gukuhura ni. Daddy ndugekio uguo. Niki dakwa. Nduga guko. Dakwa. Daddy ndukagerie gwika undu. Dakwira atiriri we. Ndaguthaitha dad. Dad. Ikara ndukara. Thank you dad. Ndukatethania ni. Dad, please. Niko raria waredio ni ndu. Ikara ya thiku. Urenda guthiku. Dad. Akiambia. Riu rĩrĩa ambirie kũnyita ũru ngĩthiĩ kwĩruta bewe akĩngucia akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra maitũ nĩ ngwendete. Atiri. Urageria kũnjĩra atĩa? Okay, it's okay. It's okay. Kagore. It's okay. It's okay. Mami okire. Akiria rais nĩ ndĩratahĩka. Akĩnjũria ndĩratahĩkio nĩ ndũĩ. Thutha wa mĩeri ĩrĩ ndĩraga mami angũrĩre nguo yakwa nĩ nini. Kĩnjĩra atĩ ndindaga na ihĩĩ nĩkĩo ndĩna mahu hau nĩo ndamenyire ndĩna ihu. It's okay. Mwarimũ akĩnjĩra ngaikare mũciĩ. It's okay. Kagore. Nakwĩra sasa ndĩrakũnyita nje gũkũnyita. Kagore. Ndĩrĩkĩtie. Mami atũraga hũraga. Kĩnjĩra atĩ ndĩ mũmaraya. Ndindaga na ihĩĩ. Okay, ndũrabatara gũthiĩ na mbere. Nĩ ndanyita rĩu Kagore. Kengwire. My mother was such a monster. Ni mami. Niyo ai. Ndimumenete na thakame yakwa yothe. Ndimumenete. Haya, rĩu ndai ngĩaga kĩande gĩa kũrĩrĩra. Na my father andoraga ũguo. Mami angĩathire thoko ona ni ngora. Tagĩa mwana. Mami na wahũraga akanyima iria rĩa mwana akanyima ona kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũico-inĩ makĩnyingata. Mbere athiĩ akĩnjĩra anyingata thiĩ ngatwarĩre ithe wa mwana. Kĩrakara ngĩmwĩra mwana ũyũ ũrona haha. Mwana ũyũ nĩ wa ithe wake nĩ mũthuriguo ũrĩa my father. Kĩnjĩria atĩ kĩ? Nĩ atĩ anjĩrire. Anjĩrire atĩ ndĩ mũmaraya. Nĩ ndauhaga my father. It was like Jesus. It's okay. It's okay. Ngĩthiĩ kũndũ ngĩandĩkwo kũndũ ngĩrererwo mwana pole. Very later nĩ tuonanire na chief. Akĩhikia. He has been a pillar in my life. Rĩu kwĩna ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ndona macicio maya. Ndamaka. Ti mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa nĩ fashionable. He was young. Ti mũthuri wa maya. I'm going to surprise you. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ona ndahikio nĩ chief rĩ. My father no atũire anjĩraga njoke mũciĩ. Ona tũngĩahĩtanirie hanini na chief. Niĩ ona ndingĩendire gũcoka mũciĩ ndagĩcoka kũ. No ngĩcoke magego-inĩ ma nyamũ rĩngĩ. Macicio maya
belongs Maya to my father. Mani mababa wanyu. Belongs to my father. Yule ngukwiraga yule mwiritu ni simfit kumwita kwethi Wanja. Yes, Mom. Keidia detective. Habari yako? Mzuri. Uhoro wako? Soka naku. Nitakuita soka. No. Sinta sentinel all this. Ndingibota kumwira. Ndingimwira ati. Ingibota kumwira ati. No. Achuragia papa wao no. I get pissed off. Kagure. Nakuelewa. Please. Kitira kwira atiri. Please. Ona ngiurira guku. Ni arokite hindi ingi. Baba wanyu. Aroya ngari yakwa. Ati? Akachukua ngari yangu. Ni wakugurira ngari? Na aroya? Aroya ngari yakwa. Riu ndakwira atiri. Nikio ndakwira atiri. Nataka kwenda fa. Tenda guthi kuraihu kundu ni no guconoka kwiuraga ni undu wa mwana waku. Nina ona ndeciritie he mwana wakwa ndawa ya mbia. Tukue tuthire tu. Kiundu giki githire. But I am feeling like I want, in fact, on a little packet. Ati, listen. Ndugia koro ni waikaika. Na tirenda. It's good ndamukora. Na pole ni tondu oguo reaction yako haria mbere-ini. No riu ndakunyita kabisa. Na thikiriria. Yes. Ni lazima niingie, no nginya amenye uhoro uyu wa baba wanyu. Ni lazima nitaingia ndani nijue hii mambo iko namna gani. Kwani huyu ni baba wa aina gani? Nikuika ati ni ndiretiro na twi guku tondu ogu amenya ri no gu ari angi meko. Okay. Usijali. Nao mimi nataka kupanda tudhi mpira ndination itoe ndege. Hakuna shida. Kuma ndagika ino yindi amenye horo wama. Kuma ndagika ino Kagure, I am on your side. Na hii kesi nita ino kesi gumetwarithia no nginya umenyeke. And I'm telling you, you'll be free. Hautakuwa suspect. Amen. Koguo what you are going to do right now, Yes. Ni kwa mbere ni mume guku tondu borithi already ni moyo mukundu kuriku. Ni moyo. Tukireke njuru. So what we are going to do, tondu ni moyo, I know. Ndio korwo ngimenya ule mara communicate. Yes. Ni maroka guku. Ni njwe no maguka wekate. Kwa the best thing ni ne ndimurute guku. I know mahali nitaenda. Muende hapo. Mambo hii. Meantime niwe napeleleza nginya menye huyu miwani yake yaka kama anauza miwani yake yako in the cinema. Sasa so we just go mwekele. Ndio rato gwikare. Nako titogothi. Gari ha reja. Tuthi kuri kuri mutwara. Thank you. Nigetha tucoke tumenye tutathika. Sasa
Oh, asante. Mundu waku wa wira ndoke mubanga. Sasa. Ni mundu anyitagwo ũguo. Ũguo. Kumbe uria njiguaga no ikorwo ni ma ati percentage nene iria King'ong'o no makorwo marĩ innocent. Ndingĩanyitwo ũguo ita rĩu George nĩ kĩndĩretere haha, nĩkĩĩ kĩngĩndĩretere haha? Mũcara ndĩrarĩhirwo ira, ndikũ-lose kĩndũ. Sim card de thimũ kwanza ndigane nayo kwanza ta mweri ũguo, ndingĩenda King'ong'o aca. Ya mtu